Afitha a KDF, a borithi, wathani wa matora o hamwe na a rũhonge rwa Red Cross nĩo maranyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania thutha wa nyũmba ĩno ya ngoroba 5 kũmomoka mwena wa Shauri Moyo na gũcũngĩrĩria wagagu mũnene. Nĩ mũtino ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ana, gũkũ nao andũ angĩ ana magĩtigwo na nguraro, gũkĩrĩkana andũ acio mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgwatĩra cuuma, amu nyũmba ĩyo ĩrarĩ ithabu-inĩ rĩa nyũmba iria iramomoragwo nĩ thirikari ya Nairobi. Tulisikia kuna poromoka, wakati tulisikia tunaporomoka tukakimbia tukakuja. Wakati tulikuja tukapata kweli ni kama watu wamefunikiwa ndani, na kulikuwa na mama ambaye anatuzianga hata matunda hapo chini na watoto, tukasikia ya kwamba tena amefunikiwa hapo na hiyo gorofa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia hao watu wakaweze kutoka ndani. Lakini vijana wenye wako hapa hii wameenda yote, na hapa katikati kuna vijana. Na vijana walikuwa wengi. Na hii kitu ilikuwa ya mbogi. Na sasa hii naomba tu serikali hao vijana watoke. Wenye watatoka watoke. Wenye wamekufa naombea tu Mungu. Nĩ mũtino ũragucĩrĩirie namba nene ya aikari arĩa marageragia gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania, kũrĩ amwe a andũ arĩa marahonokirio na nguraro marateng'eririo thibitarĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere, amu kũrekwĩrwo kwaya gũkorwo na andũ angĩ makomeirwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno. Commissioner wa rũgongo rwa kaunti ya Nairobi Simon Osumba agĩkĩra ũhoro mũkonde, augĩte nyũmba ĩyo ĩrarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmomorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.